Dad. Thogu etagwo atia? Etagwo Roja. Tothi uria thogu kana nyombe no twakire nake oikarage uria kwenda ati tukari ha brot. Ila twakaranga nyama ndi haha njagwe. Ngai mwega wimbo tangiri waita. Njira riu nie ndi ndoka hau hakunja. Mwana ucio ni kuinga twara ingatitwo. Riu ndona nyambe njikie ciringi kuu. Nyenda kuigua. January ni ratutindikire muno. Especially tona na ndrai na birthday. Na ndiraigua wega. Ndai na pressure. Na no tondu mucara wakwa ni ukuingira mweri 10 ni to nginya uri first week of the month niguo ciothe rando ni ngwihoyaga na gitio ndinyihitie tondu gutiri mundu utekaga tumahitia unyumiririe igikinyia mweri 10 mbeca icio na ni Sunday ni ngagwikira thiini wa thimu yaku ndinyihitie guo na ni nie one and only baby top hari ndu ngwenda gukuria mwiritu wa mwiritu daddy mwiretu wita landro dikinya daddy wona ya na baba wanywa nigetha ambe akohe time mwiretu ndakuria atiriri thogu etagwo atia etagwo Roja tothi uria thogu kana nyombe no twakire nake oikarage uria kwenda ati tukari ha brot ila twakaranga nyama ndi haha njagwiroreire acha moima maini ma mwana kwehiria na gutiri hahia guku atiriri taka wega waigua ndogo ikara nyombe no ri ya 900 na ndĩrongera mweri ũngĩcoke 950 ri ũikaraga haha nja gũkũ no kũingĩra mũndũ nĩ ngũrĩ gĩtuna gĩtĩo tondũ mũndũ wa thĩ nĩ wa thĩ ũnjohere kĩndũ ndiraraga hana ndĩrondũ waku no nginya ambe ũmenye ũndũ ũmwe ona kĩrĩa kĩgũtũma ngũingate brot ĩno andũ kwanja andũ nĩ maranegena nĩkĩ ciana no nginya ũcithomithie kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩte kwitera mahinda can you be good people no he brot ciana irakaragia andu agikara manyumba nao magakigeragia gwika ukamenya ni muriganitie na ukamenya ni muriganitie na mundu uyu atha isi gutire naho gutire ciuma ndotu gutire akinyite kangi ana mboco nange ana irigo iteme maundu mothe mesawa tuhorete ta igutue ngacokeria ngai ngatho ni undu wa horo ucio riu umenya we na miaka yo by the way ni ngukangi gwiciragia ndaigua ati mundu gwitwo Dr. Stanley Kamau wa Dutu uria wa Hadi Trust miaka iri akinya riu ni akinya ngorofa ya gatano tondu aki F5th floor officially ne ena miaka 50 riu we kari mwana atia eke gutarire riu we muthuri ogwetwo wareire wa kuria Tranquil kuria timarahoka makurara harakarau official sponsors riu twetagwo Mzee Fred sponsor Kamau yoka hari andi aona tugwetwo Kamau yakinya hagwetagwo riu official yonake Kamau Dutu sponsor otire tukiuga ate Kamau Dutu is my boyfriend muthikiri no geithio ni sponsor haha tukiuge uguo no geithio ni sponsor haha wago sponsor nwe wagite go sponsor no wa sponsor nake tuona koko njariria atia we koria nikio kondanu koguo riu umenyere winyu athuria miakeo ai utire mundu ngiuga ati you know my boyfriend is calling aborege joere boyfriend sponsor is on the line ukamba gweterera thimu cia beithire ngi twakuhurira riu nikiria Kamau nake riu no gwaretwo ona mathai-ini wa Jubilee ni sponsor ona Roja ni sponsor ava edi no ndagi sponsor ndaiga riu uria angitwo no bandu mamuonaga hau karao makona tari gachari na niguthie gym ya gukama rũcinĩ thaa 10 matiramenyaga wega kũrĩa ire thĩinĩ ona
reke tũhe hinya ithuĩ tũkinyĩtie mĩaka ĩyo rĩ tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ona tũkera Dr. Kamau wa Ahadi Trust happy birthday na agĩcenjie ndutu ethe kĩndũ kĩngĩ we ũkinya mĩaka ĩyo rĩ indo iria wahũranaga nacio wĩ mwanake rĩ we boyfriend rĩ we boyfriend wethe indo itotangage indo ta eto nyamũ tũngũ very notorious twĩtagwo nda thitũu tarĩu njara kwĩndĩ kwarĩ nda no nĩ ciathirire eto very notorious wewe no nginya ũkorwo nĩ twakũrĩaga nderagwo nĩ cũcũ witũ ahurũkia ũhoro nginya tũingĩ mũno na nĩ njũru mũno tũrĩa mwahakaga maguta ciĩtagwo iroboto tiroboto no kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩgiaga andũ ndigwĩciria tũngĩ twĩtagwo ti ngũkũ twĩtagwo atĩa we nĩwe nĩ harĩ tũthuya twa ngũkũ gathuya ka ngũkũ rĩ no na gathuya ka ngũkũ gekaga ikau thuya nĩ njũĩ ka ngũkũ nĩ njũĩ nginya ici cia ng'ombe nĩ ngũkoma nĩ ndĩciũĩ no ngũkoma ti ngũkoma nĩ ti karetwo atĩa ta njĩra getagwo atĩa rĩu getagwo nĩ kĩkĩ nyamũ icio rauga nĩ irĩkũ na wewe professor the professor no rĩu nĩ ahĩngĩca karetwo ngũ ti ũraigua mũndũ ũtokĩmũrie tahũrĩra ũkũhũrĩra u ya mũtheko ya sawa mrasta wanjĩra ĩtagwo network me quidwit no rĩu kũrĩa kwao rĩ Jamaica rĩ mainaga ici nginya kanitha-inĩ nĩ kanitha ciao mainaga ici ona rege gospel yao no rege nĩ rege ni matira ko kĩũndũire kĩo matiendaga kũrekia na Ngai akĩmateithia makona muoyo wa tene na tene no thũgũnũ irĩ kanitha itũ wa Vuvuzela Tabernacle Evangelistic Ministries accommodation available rĩ M-Pesa inside na mangĩthi mũno nĩ andũ matu-inĩ no anga andũ ingĩiga karoka hiera andũ ndona kũmarora ha mũthuri wakire sande wengi etagwo tukĩmũria wetagwo atĩa augire heo kamwe kanitha-inĩ na kĩremba nĩ tarũgamĩtie mũkwanjũ mũtwe kĩirũ kambata gĩkohwo atĩa harĩa igũrũ rĩ hena kahũa ka rũci ohereirie harĩa igũrũ karĩ na akĩheo kamwe kanitha-inĩ akinya harĩa mũrango-inĩ aroikare harĩa gũikara thĩ rĩ akĩgamba hi nĩguo andũ mamenya nĩ oka nena mũkwanjũ haiya nderu kuma rĩa ciarirwo ndarĩ enja nderu thĩna rĩu ĩ hau nderu ciake rĩ ona aracithinĩkĩra na mũcibi akĩheo kamweke wamũrora ũguo rĩ ũkona ũyũ rĩ ũyũ kũrĩa umĩte no nginya twĩrore akĩrũgama akĩheo kĩa hinya agĩtuka nĩ akĩheo kamweke agĩthiĩ harĩa mbere akiuga very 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 soon mũhonokia nĩ aracoka na no nĩ mũrathi gĩtagwo mũnabii wa Hana augĩtagwo wa Hana na mwenda wega nĩ mwĩrire na mũmbũre mehia manyu na ũrĩa mũgwĩka ũmũthĩ nĩguo gũtũma gũgĩcokwo mũgathiĩ matu-inĩ kũracokwo rĩ augaga Wednesday ira any time kĩrũgama harĩa mbere akiuga aĩko nĩ ũrĩ waiya uma ikanitha we ũrĩ waiya uma kanitha ndigwo na arĩa matarĩ maiya kanitha tũrĩ andũ 123 woro wa kũiya rĩ makiuma andũ ana tũgĩtigwo 119 nona haya agĩikara ũgĩcoka ho rĩngĩ agĩkorwo ngoro yaku nĩ ĩrĩ ũiru umanja hakiuma mũndũ ũmwe tũgĩtiga andũ 122 ona tukiona rĩrĩ ona ngoro kũrathio matu-inĩ tũtirĩ oru mũno agĩcoka akiuga agĩkorwo he mũndũ wĩ gũkũ ũrĩ wathiĩ kwarogi umanja na andũ nĩ metĩkĩtie ago mũno akiuma tũgĩtigara andũ 48
aya mathiũrũraga arũme atumia agacoka akiuria kiugo kimwe ha mũico uhindio arĩa mauma nja nĩgũthiĩ kũhoyana kwa mwathani amwe akiuga ndĩna kũhera andũ maherire mũnabii nĩ ũndũ wa mũnabii ũyũ na ngĩ marakimithũranĩra nja we rĩu athiĩte kũndũ we nĩ ndathiĩte rĩu nĩ mena ndathiĩte nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wake kũrĩ marakimithũrana kũrĩ marahoya agĩcoka na kĩa mũico akiuga na gĩthweri kama wewe uko kwa hii kanisa na uko unajua hali yako na katika maisha yangu yako yote hujawahi futa akena tutiranyita I ask akare kijana na githongo if you are in this sas do githongo wega if you are in this sas and you know where that you have never rubbed mutikonyita mutiranyita ona riu arauga twanyitire if you are in this sas and you know that you have rubbed in your life ogonore kate watharia then go out if you have rubbed go out in your whole life if you know that you have rubbed go out kama unajijua ulikuwa umefuta hebu toka nje atigirwe ikakanitha We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.